Omothe nĩ mweri ĩmwe muthi wa thigũkũ kuria kaingĩ andũ makoragwo mĩciĩ makĩrĩanĩra na gũkenanĩra na endwa ao. No mwaka ũyũ maũndũ matihuana ũguo. Taũni-inĩ ya Nyeri mĩhang'o ya wonjoria ĩrathiĩ na mbere o ta tene. Barabara-inĩ ya Gakere ona wĩingĩ wa andũ no ta thikũ ingĩ. Ahũri biacara thoko-inĩ ya Kamũkũnji makiuga marokire gwetha wagĩrĩru wa mũtũrĩre. Ũcio ũrarĩ ho rĩ, nĩtũrahinyĩrĩrĩkire mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ. Rĩu ũkona wona wahinga wĩra ũthiĩ thigũkũ rĩ, ciana no ciage gũcoka cukuru. Rĩu tũkona tũhingũre tũke tũthũkũme o kanyamũ karĩa mũndũ arĩ ona rĩ, getha Jumatatũ ciana icoke cukuru. Mũthĩ nĩ thigũkũ na niĩ hakwa rĩ nyonire hatirĩ bata gũikara nyũmba njuke at least tondũ ona nginya mandĩ nĩ cukuru nyone kana nĩ magũkĩnyita iratũ. Mbere rĩ kwarĩ na mbeca, thaa ici rĩ gũtirĩ na mbia, ũrageria gwetha 1 2 3 ũkageria mwena ũyũ ũngĩ gũtirĩ mbeca. Unaona, no mbere ĩyo ĩgĩ korona ĩtokĩte rĩ kwarĩ na mbia, ona nĩ mũhotaga gũthiĩ kũndũ kũraihu Mombatha gũceracera ũguo mũgatinda wiki ng'ima ũguo, no rĩu thaa ici ndũngĩhota tondũ gũtirĩ mbeca. No to tu ona matuka-inĩ na kũngĩ marauga matingĩhotire gũikara mũciĩ kuona mwaka mũthiru thĩna ũrahuhaga mĩrũri nĩ kwaga kwa mawĩra na gũtharara kwa biacara. Tũgũikara mũciĩ atĩa na iguo kũmire na thirikari mbeca gũtikĩrĩ kĩndũ, na rĩu mũndũ ndangĩgĩikara mũciĩ kaba umĩre wethe kĩrĩa ũkuona ona akorwo no gĩa kũrĩa tu no kome kauga no thengio. Ngũrire gĩtũmi nĩ rĩrĩ, tũtũrĩte tutarathũkũma kuma rĩrĩa ndeto ici cia COVID ciokire na twageria kũroranga rĩ ũgakorwo rĩngĩ nĩ warĩ na marũni. Ũndũ ũngĩ ũratũma andũ maroke wĩra nĩ gũkorwo nĩ megũkorwo makĩbatara mbeca cia gũcokia arutwo cukuru kwambĩrĩria Jumatatũ. Tũrĩ wĩra-inĩ tondũ cukuru ndĩkĩrĩ mandĩ, hatirĩ na time ya kwĩharĩria ĩngĩ. Time ĩrĩa twĩnayo nĩ ya kwetha mbeca cia gũcokia ciana mathukuru. Angĩkwĩra niĩ ndĩ wa twana tũna na kana karĩa kena mĩaka 11 nĩko karaikaria twana tũrĩa tũnini tũtatũ, tondũ hatirĩ na alternative. Ciana icio nĩ irabatara bithi, nĩ irabatara kũrĩa na kũnyua, ndingĩyandĩkĩra mũirĩtu wa wĩra ngũgĩka atĩ tiga njũke kũmethera, ndĩmatigagĩra ũcũrũ makĩnyua ũcũrũ rĩ ngagĩũka kũmahang'ĩra mũtu nĩguo matikararĩre. No na gũkĩrĩ ũguo aingĩ mena matanya atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ mwega gũkĩra ũcio ũrathirire, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ arĩa marona ta ũteti mũingĩ ũgũtũma mabataro ma mũingĩ matiganĩrio makĩria nĩ atongoria. Niĩ nĩ tuge maũndũ mothe twĩhokaga Ngai tondũ ũkaga ũkahingũra wĩra ũtarĩ mũgũri kũrĩa ariuma. Koguo nĩ tuge maũndũ marĩa maikĩrĩa ũndũ ũrĩa wa bata rĩ nĩ kwĩhoka Ngai tu thĩinĩ wa mawĩra maitũ. Ndĩrahoya ũkorwo wĩ mwaka wa kĩrathimo, mwaka wĩ biacara ĩcoke rĩu nomo ndĩkahane ta last year. Na last year nĩ yambire gwĩkora nĩ ũndũ wa corona. Rĩu ndingĩmenya ũrĩa gũgũthiĩ no tũrahoya Ngai ndũkahane ũcio ũngĩ ũrathirire. Nĩ tũrahinyĩrĩrĩkire mũno. Nĩ tũramenya ũyũ mwaka ũgũkorwo rĩ different mũno tondũ andũ aingĩ mareciria atĩ nĩ ũgũkorwo wagĩrĩire mũno. Niĩ ngĩũnucĩra hakwa haraihu nĩ ndĩrona ũteti wahota gũkorwo ũkĩũthũkia mũno mwaka ũyũ, na no twĩhoe ateti magũithagũithie pressure. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri ngĩkwendithĩria mwaka mwerũ wĩna umithio, njĩtagwo Martin Mũnene.